we umuthi Kindiki ma Professor Kindiki na mutumia wake retwo Dr. Joyce Gatiiria mauma akenuma magithii KICC kwĩyĩtithia thĩinĩ methaka kĩng'aũrĩra mũtarora tĩna ngeithi ma makenete ma. Good morning. Hĩndĩ ĩyo mu village ma Gachagua ma hĩndĩ ĩyo ma Nyĩrĩ kwao Mathĩra tarora ma na mũtumia wake na ciana ciake maikaire nyeki-inĩ Ruto na Kindiki ma magĩtamburanga mbũri kũrĩa KICC. Deputy President designate Professor Kithure Kindiki. Rĩu haha nĩ marĩkia kuma VIP lodge-inĩ room ĩyo ya VIP, very important people. Rĩu haha mathiĩ kwĩyĩtithia nĩ manyitana moko tarora mama wendo makai wendo mahuga Mrs. Karaiko na Mr. Karaiko makahĩtie we tarora matingĩrekania ma andũ merũ mamoĩ kwendana tarora ma ndangĩmũrekia guoko Kindiki Dr. Joyce arĩa athomu ma Dr. Joyce mena gakuo kerũ ka white we mũthenya wake mũthuri wake makĩamũrwo we all the best.